Mũrimũ wĩragwo ndũrĩ njamba na ũrĩ kũingĩra mwĩrĩ kana mũciĩ, maũndũ maingĩ mũno macenjagia makĩria ũngĩnyita arĩa makoragwo mehokeirwo kũrũmbũiya nyũmba ciao. Ũguo nĩguo kũhana mũciĩ-inĩ ũyũ kũrĩa Mary Wangeci na mwarĩ wa nyina Joyce Wanjiru manyitirwo nĩ mũrimũ wa gũkua magũrũ, no ũtiguo matũire. Marĩ na hinya wa kwĩrutĩra mawĩra mao nginyagia rĩrĩa magĩire thĩna ũyũ mĩaka 3 mĩthiru. Nĩ thĩna ũtũmĩte mwana wa Wangeci wa mbere ũrĩa ngwĩta Gladys no tirio rĩtwa rĩake kuoya ithenya rĩa mũciari kuona matirĩ na baba wao kana mũndũ wa mbarĩ ciao ũkoragwo agĩthingata mabataro mao. Gladys aumĩraga thukuru thaa 11 agakinya mũciĩ thinacara akambĩrĩria mĩhang'o ya kũmenya nĩkĩ gĩkũrugwo na kũrĩa gĩkuma. Nikianza mama kwa mbaya hivyo saa alikuwa anajifanyia kazi, so nilikuwa na perform form 1 nilikuwa napata B+ and above. Saa hizi majukumu vile zimeenda zikikuwa mingi, saa hizi hata wasifikishi C-. Thengia wa gũkorwo amwe a andũ a itũũra nĩ monetie bamĩrĩ ĩno mũgongo, matiagĩte o andũ erĩ kana atatũ arĩa makoretwo makĩmanyitĩrĩra kuma rĩrĩa thĩna ũyũ waingĩrire. Nĩ merutagĩra kũmateithĩrĩria gũthiĩ thibitarĩ rĩrĩa marabatara kuona ndagĩtarĩ na makamahe ũteithio ũrĩa mangĩhota harĩ gũtigĩrĩra marĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, no ũteithio wao no mũnini na ndũgomanagia mabataro ma nyũmba ĩno yothe. Kuamka tena inakuwa shida, hata sina kitu inaweza kuniamsha, so huwa naamka tu kwa bahati. Ingĩmũtiganĩria hĩndĩ ya thĩna na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ ya thĩna ndĩmũtiganĩrie. Ngĩona nĩ wega ngoragwo ndĩ nake hakuhĩ, nĩ tondũ mũndũ ekũmenya thĩna wa mũndũ na wonje wa mũndũ. Mũndũ nĩ endaga akamũkuhĩrĩria. Nĩguo macokie hinya wa magũrũ mao, atumia aya nĩ marabatara kũrĩa wega na manyue ndawa ũrĩa mathĩtwo nĩ ndagĩtarĩ, no ũndũ ũyũ ndũkinyanagĩra kumana na thĩna wa wagi. Marĩrĩ maya makĩruta mbica nginyanĩru ya ũkĩa ũrĩa ũgũmĩire mũciĩ ũyũ, makiuga rĩrĩa kwaura ona nĩ kũingĩragia maĩ. Andũ arĩa a community moragĩra andũ aya, ingĩmahoya metĩkĩre tu kũgĩa na ngoro ya Ngai, moke manyitĩrĩre andũ aya, tondũ gũtirĩ mũndũ angĩnyitwo nĩ thĩna. Andũ aya nĩ mararĩ batara kuonaga magicererwo, makiũmĩrĩrio, tondũ ta Joyce angĩona mũndũ akenaga. Women rep witũ wa Nakuru County agerie kũrora disability, tondũ niwe wĩ mwena ũcio department ya andũ arĩa mena disability, agerie gũkinya mashinani-inĩ. Ihoya rĩao nĩ korwo andũ a wendi mwega merutĩra kũmanyitĩrĩra na ũteithio wa irio na ndawa nĩguo mahote gũcokereria ũgima wao wa mwĩrĩ na arĩ mahote kwĩrũgamia ta ũrĩa mekaga mbere matananyitwo nĩ ndwari ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabati, Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.